Thondekai njĩra cia kũrĩa kahĩtũkĩra aragania ikũrĩa gũkambwo hama acera tũthũngũri tuothe nĩ twaraganio na kuo kũrĩa gũtarĩkĩrĩire nĩ kũrĩkio. Rĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Kiambu. Yakwo nokona mathukuru nĩ makwo President ategũtinda agĩthiĩ kana officer mũnene ategũtinda agĩthiĩ. Kĩrĩa kĩbata mũno nĩ gũtigĩrĩra maũndũ macio nĩ mekwo nĩ officer arĩa me ngathĩ-inĩ iria ciagĩrĩire. Tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia thirikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru na Kabete nĩ kũmwe atanyĩtwo gũgacera athiĩ ceceni-inĩ njerũ ya borithi ya Kamũgũga Kabete na agerere barabara-inĩ ya Waiyaki ĩrĩa gũkinyĩria rĩu ndĩrĩ yarĩka mũbango-inĩ wa thirikari wa kũmĩaramia kũrĩa ndaraca na barabara cia rĩeherero itarĩ ciarĩka gwakwo. Nĩ ihinda rĩega rĩa president gũikara wabici na cabinet na ma PS na aruti a wĩra othe a make sure gĩthomo nĩ kĩrathiĩ na mbere wega, mabarabara nĩ marathiĩ na mbere wega, pending bills nĩ ndĩhe na SHA nĩ ĩraruta wĩra njĩra ta ĩyo. Mũingĩ ũrĩ na matanya ma kũmwamũkĩra, amwe makĩenda mbere ya kũrĩte kuma wabici yake thingira-inĩ wa iregi ambe atigĩrĩre harĩ maũndũ marathiĩ na mbere ta gũkinyanĩria mũbango wa ũrigitani wa SHA ũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetio nĩguo. Unless twaria ũhoro wa affordable housing ici irakwo haha na affordable housing icio nĩ wendi wa ngoro yake icio ndwarĩ mũtaratara-inĩ wa kana ndwarĩ meciria-inĩ maitũ. Ihinda rĩa raici gũka kũheana maũndũ ngari igũrũ. Ithuĩ tũkwenda Kĩambu athondeke SHA yagĩre tũhote gũthondekwo. Tũtirathondekwo. Nĩ arute wĩra aikare wabici arute wĩra na arĩa athurĩirwo mateithie Kenya. Kũrĩ marakenera icera rĩake kuona nĩ gũtũmĩte tabarĩra iria ciakwamĩte gũkĩrio rĩu mĩhang'o ya gwakwo kwa rĩeherero rĩa mũthiũrũrũko wa gĩtarũ ũrĩa ũnyitithanagia bypass ya ithũĩro na ya irathĩro ũgĩthiĩ na mbere gwakwo. Na to project tũrĩa tũtarĩ twa national government project cia CDF to project tũnini tũrĩa ma MP mangĩhota kwĩyaka natuo. Ndĩreciria president agakorwo akĩreho project-inĩ icio nĩgetha agerie one o torĩa tũronio kũrĩa Nairobi. Ũhoro wĩgiĩ dishi mtaani ĩyo ĩrarĩ project ya governor no to nĩ arenda kwĩyaka no nginya angĩrarĩhia nginya president nĩgetha ahane town project ĩyo nĩgetha ĩmũhe political significance. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari marakenera gwakwo kwa barabara cia Maumau ũrĩa ũhĩtũkĩire Rari na Gĩthũngũri na gũtuĩkania kaunti cia Mũrang'a, Nyandarua na Nyĩrĩ. Ũguo haha nĩ president ũrĩa yaka na o mũndũ nĩ arĩ mũbango wake wa gũkĩyaka. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe yake kũringana na mawoni makwa. Ateti nao matirakoma, ambunge athure makĩonekana gũkenera icera rĩa President Ruto matũra-inĩ kuona nĩ marahotithio gũcoka na mũciĩ kũharĩria kĩng'aratua kĩa mũnene wao agĩcera icigo-inĩ ciao. Nĩ marenda mehithe ithagu-inĩ rĩake nĩgetha monanie nĩ ndokire na president nĩ twarĩhire project cigana ũna nĩgetha mahote gũkinya ground. Otherwise on their own andũ rĩu nĩ mohĩgĩte mũno na nĩ maramenya maheni makoretwo me maingĩ. Koguo andũ rĩu nĩ marauga ũhoro wa kwĩrĩrwo matige marenda kuonio na ciĩko wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na especially ũhoro wĩgiĩ economy. Andũ aitũ matirĩ na mbeca mĩhuko, biacara nĩ ciaharire, andũ maraigua me frustrated. Koguo nĩ marenda ũndũ ũkĩrĩte tu o kwĩrĩrwo. Matanya nĩ maingĩ marĩa marĩ meciria-inĩ ma mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ makĩria mecũrania cia ũteti makehoka icera-inĩ rĩake William Ruto ndagoka gũtheca na gũtũrĩkia kĩronda kĩrĩa kĩanjĩrĩirie kũhona. Ũrĩa hihi angĩenda kũgucĩrĩria mũingĩ so the political angle nĩwe kenda yoneke mũno atĩ niĩ o ũrĩa ndamwĩrĩire noguo ndĩramũhingĩria koguo ona andũ amwe mahera bado no egũkorwo agĩũka gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.